Mutikireri ya ni mudhe nyoge mwega, tuwa roo kanira. Kana tuwa semania, netodo waruga edoro wa Bibiria. Na teine waruga edoro rotura ali ya oro wa korea udhikuwa imire. Aurea dira mutaka dhiri mudhe nya waira, norea dora gata gadaga o mudhe nya o mudhe nya. Nere ya toka butu ganda. Nedako gaithi ya ohare ole. Na gai wito nejo enia wikareti enia kuhete dhayo, enia kuhete muayo, enia kuhete kukirele lia. Ona kana maundu ni mali tuwati ya dagoza hitha doka ekoma ka ona kana doga etigire. Mwe gai nia kuhete ete gai yeha mwe nawe na gai noa lego keria maundu ini mali ya mwode mako geteire hija. Dukamake, na doga etigire nidasa okidhia, netado gai yeha mwe nawe. Ogwa nekwa jelira hede mwe, hede lia daha teke tuwane maundu, ake hota nila na ake hehinya. Hede daru wale ite na gero wate. Na gekoro wale. Nika nzadani nao ya nyodo. Nyodo ya kwa yari haku hego timiyo. Norele. Gayoyu muonda gare. Tika yoro huo. Niare hinya. Nyodo ya kwa yari wete otakari vokawanga e. Gaga tuweke. Nika tuweka yeru. Ega tuweka keodo getagia hotiri ya woki. Kume nye kani yate ya. Norele. Gaya tomira mwede nyomwe nyodo ya tuweke ya gotumoke ya getumokana. Na tenore wote wane teine wayo. Ogedira. Kwa kwa dirari ya oro wa gayo hotaga. Dirari ya oro wa Jesu Kristo osio wokire wokode agekua mudara faini. Na kiugaterere. Mwede ni madira. Na kiugaterere. Kwa hito kila metoda yakuwale. Aduwa ya lake mahonage. Na kwa hito kila metoda ya Kristo Jesu. Nedao nile mwuri mwa wake teire hinyane diari higoro liagua oro gedo ineroro. Todo nejoe ate. Gayu ito ni ahotaga. Nede alia nikuwa tuwe kila nehinya. Nikuwa tuote kumenyaro gedo roro wa Bibiria le. Rwena uhotina rwena hinya. Lekia tuhoe. Nedeso kia gado we murugumwe nehinya. Ida wando watene na tende mune na wadhayo. Wano wakinya nageli ya maudu mwode. Na niwe muhota ni higoro ya maudu mwode. Papadaho era modikere ya nakanae kwe tigera. Onakana kumaka. Bora tu etekia kivoge yaku, na kio kivoge yaku newe kweruti na wera munene. Netodo weka inaweke hoti. Deino wane tuwalea jeso, netoho ya toshoki ya gari. Togediena mbele mudhenye oge, wa o mothe. Mudhenye waira atorakini na deine waitu kulia Hebrews 7. Mwela inyosi oombo waja wagma, Hebrews 7, 23. Turado mire mwali wa 23. Na nene tulado mire mwani wa 23 Dramu edile hau nao togo sokithia Nekuwa toa tego tienabere Kulikena norea kireka neroge goto tara Bibiria roiga aterere Ate nige ando asio Abere Ne aige ao Matu wago adejeri gai Todo Nemagiragio gotora Wera ine osio ne odo wageku Ogwa nekuwa tura iguire Aduwa siyo ona makoruwa ni wadhuruwa madhura wane adu. Kanona kikoruwa ni maikuwa gameno dosyo wote jeri igai. Matia hota ya wadhi yeginya moisho. Ni makinya na moisho. Magakua. Ni magira kiyo wadhi yenabela negeku. Nederake na muna nekomenya. Ate Jesu Kristo gai amwehete ya mwehetoa. Akiugatea. We ogotora tene. Oginya tene. We royo koruta tene na tene. Hallelujah. Modo wa gai. Gwede tomeni ya terere. Ona nidi ya hande ege hujia. Nende na mwiso. Na wana dehera haha. He modo wa ikade la gete kere ya jikara gera. Kanizo yo wa Well of God Fellowship Ministry. Idwe tidwe. Tuka ukini ya mwiso. Kwena adu wa geari ya magakoro wa madure tuwane adu. Na reo na idwe tuwa kwa to durete. Na kutile modo gatora haha. Tene. No dore oranga ni aneate. Jesu ole wakoro wage tukata teine waka nidoyo. Ole ora tukata omode. No we wakoro wage tukata miakea ogiri iganare mwebera hitu kana milioni. Koke koro natuwa kinya kahida kau. Tato neke. Gayo iki elile moro wa Jesu Kristo aterere. Ati we ogotora oginya tene. We ugutura onginya tene. Kwa uwa Jesu yotura liguro leake. Dari hende ake heragete inege ya kege ya goda maka. Na dari hende wera wake okaga kukinya neria. Matanya maria gai ata nyete kumoke ya bereria.
na moyeto sio wa ngai etire no kinyo gakinyaniria we no kinyo gakinyaniria uthigua guo woneke ni andu othe ati ngai witu uria uhoro uria aragia wothe ni wama nyendirakena ngithie guthama mwari wa 24 na riu mwari wa 24 niguo mugeni na ithue omothe tondu guo riu turambiriria muthenya wa omothe ira turakinyire 23 omothe turambiriria na mwari wa 24 tuikorokete aguo ginya haria hange ngai egutuhe tukorwo tugithie na mbere mwari wa 24 uratwira atiriri ati indiwe ri ni undu wa ni undu wa uria aturaga muoyo ginya tene aikaraga ari muthinjiri ngai atari hingo agatigira atare hingo agatigira mundu unge wira ucio pole ndina kahoma na ngai witu no mwihokeku ucio honagia mirimu minene ona ria minini ona kahoma gakaga ndinako tondu tigakwa nie ndiegukahonia we muthingu ri ndiegutuma ndugame na ndihande na maundu mothe magacire thiini wa maandiko mwarisi wa 24 indiwe ri ni undu wa uria aturaga muoyo nginya tene aikaraga ari muthinjiri ngai atari hingo agatigira mundu unge wira ucio wira uyu woirwo ni Jesu Kristo kuma Musa akua na kuma riria watho wa Musa wakinyire muico uria wawoire na niwe ucio watumire uthingu uke guku thi na niguo na niwe watumire ngie na uthingu uria utari hindi ungiugukwo ana ugaruruke na nduri hindi akorwo na ndari hindi akorwo ni hinya ucio niwe turerwo ati we ndari hindi gugathurwo mundu ungi ati tondu we ni akinya muico aca Jesu Kristo egutura giti-ini kiu gia uthamaki tene na tene na gutire hindi gugathurwo mundu ungi ati tondu Jesu Kristo ni akua ati tondu Jesu Kristo ni aremwo ririkana tukiambiriria muthenya uria twambiriirie wiki ino ingi turambiriirie turoiga atiriri ati Jesu Kristo riria ari na miaka 33 ni akuire na arikia gukua ni athikirwo na agicoka agiikuruka kwa ngoma na muthenya wa gatatu ri hau niho turi akiriuka akiuma kuri aria akuo we akiriuka agitura muoyo nginya tene egutura muoyo no athinjiri ngai ni makuaga na maticokaga gukira na nikio mariko maratwira we ucio wathurirwo ndari gutiri hindi gugathurwo mundu ungi acoke ithenya riake tondu niwe wathurirwo na maundu mothe magikinyanira na uhoro ucio ukiriganira tondu Kristo ni aikarire giti giake gia uthamaki niguo athamakire nduriri ciothe cia guku thi niguo athamakire andu othe a guku thi niguo akinyanirie matanya mothe maria andu a guku thi mabataraga na makiria ma muno ri aturekere mehia maitu ningi tena ri niguo tugie na muoyo wa tene na tene koguo hatari witikio thiini wa kiugo hatari witikio uria Jesu Kristo arehire guku thi gutiri kurekerwo mehia na gutiri kuona muoyo wa tene na tene mundu uria ukona muoyo wa tene na tene nu mundu uria ukona muoyo wa tene na tene ni uria ugwitikia wira wa Jesu Kristo o ta uria maandiko manjirite atiriri no ukamukira kirathimo kia Iburahimu mundu uria ukamukira kirathimo kiria kieriirwo Iburahimu no uria tu ugwitikia uhoro wa Jesu Kristo uria wathirire na nduri hindi ugecokera niguo maandiko maratwirire wira uria Jesu arutire ndugecokera ori arutire rita rimwe ria kuigana no uhoro ucio ugithira naguo mutharaba uria ambiirwo ugituika wa kwanangwo no uhoro waguo ugithira naguo wira wa Ngai ukirugama na ukihanda koguo muthikiriria haha tiri na undu wa kuga atiriri ati Jesu ni okire na ni agoka ringi niguo oke aturekere mehia aca wira uria Jesu Kristo atigairie maundu mari maya undu wa mbere ari oke akue akua
arekere thi yothe mehia mundu ria wathi agwetekia agatua muthiku ni tondu wa gwetekia undu nge mundu wathi agwetekia wirosi wa Jesu Kristo Jesu Kristo ni agatuika murango Biblia eroiga ni mundu ucio ni akaingiraga na ni akoimaga ena uhuru yani akiwa free akiwa na peace akiwa na joy akiwa na utukufu wa Bwana ukiwa umemficha na umemfunika. Kwa hivyo tunahitaji wema na utukufu wa Bwana kupitia Kristo Yesu uweze kuwa pamoja nasi. Kegude tumai. Utikira lia wana genyu ya tumai. Ni ule ya kamumero kau kara adwara kidogo. Kidogo wana oto tikuwa kwa ujia. Tondo madiko manatu era maida maria magereire na maria matagereire. Turuta wira wa Ngai. Nikio ndi haha muthenyo wa umuthi. Ngiuga no nginya ngacerithie na no nginya nginyanirie kiugo kia Ngai. Kuringana na uria Ngai endete. Mwathani gatiga kuhunjia. Gatiga kuruta wira uyu wa wira wa Ngai. Hindi iria ngako matoro uria wathitwo. Ucio athinjĩri Ngai makomaga. Ucio makomaga. Magatiga gucoka gwitwo athinjĩri Ngai. Nyene joe nega akoma yenyewe. Nyene joe nega akoma. No ndure au kenagia ni ati. Ona gukoma wakwa nirithiketie kuriuka ndira hamwe na Kristo. Nie ndire na muiso ona uriku. Tondu ngutura tene na tene to ria Kristo Jesu atura tene na tene. Ne guthie na mbere mwari wa 25. Toibona na guo roiga. Ani joe ni kirathimo kinene muno miturira-ini itu. Mwari wa 25 furauga atiriri. Ati ningi ni undu wa uguo. Ni ahotaga kuhonokia kuna. Ni ahotaga kuhonokia kuna andu aria makuhagiriria Ngai mathiereire harewe. Ati Kristo Jesu wira wake uria munene muno na wakugegania. Ni ahotaga kuhonokia andu othe kuna aria othe mahotaga gukorwo mathiereire harewe. Aria othe mahotaga gukorwo mathiereire njira ya Ngai ri. Na ti Ngai ucio yani rekeru njuge no. Ati aria othe mahotaga gukorwo mathiereire njira ya Kristo Jesu. Aria othe mahotaga gukorwo mathiereire njira ya Kristo Jesu. Na guthiera njira ya Kristo Jesu. Ni guthiera thiini wa wetekio wa gikuo gia Kristo. Wa gukua gwa Kristo. Guthikwo gwa Kristo. Na gwetekia kuriuka gwa Kristo. Hau niho maundu maitu mothe na maundu maitu mothe mariukagira. Ati mundu ucio urari mukuo ni undu wa watho arikia gwitikia uhoro uyu wa Kristo Jesu maundu maria mothe make marakuite muturire-ini macokaga gukira ma mothe o hamwe o ta uria nake ariuka thiini wake thiini wa ngoro yake ucio wacoka kuriukio ni kiugo kia Ngai maundu make mothe maria akoragwo egwatiire mariukaga o ta uguo ariuka ngoro o ta uguo ngoro yake yaani maimbo yatuika kindu kia bata na kia goro maitho-ini ma ithe witu Ngai. Ni ngenaga ngira andu atiriri. Ni kaba kwa Ngai. Ni kaba kwa Ngai. Na ni kaba guikara kwa Ngai na gukirereria kwa Ngai. Ni tondu ni ma. Ni kuri thogora munene muno. Tondu warihirwo ni atumwo. Atumwo ni magathire kundu kwari kuritu muno. Na kuriku muno. No riri ni matoririe. Matoririe kwa ngoma na mawara maria mothe mari na mucukani makimanina. Riu nani umuthi ni nie mutumwo, ni nie Petro, ni nie John, ni nie o, ni nie Daudi, ni nie Musa, ni nie o. Ni ngutoria ni tondu andu acio ni matoririe na njira ya wetekio kuhitukira kiugo kia Ngai. Ndagutha we mutathiaga kigongona-ini kia Ngai ri. No nyende kwiyuria atiriri na no nyende wiyuria atiriri hihi ugatarwo niki gigatuma umenye uhoro wa njira ya mutharaba ukamenyera kuwira wa Kristo uria arutire mukinyaniru mwagiriru mwihokeku ukamenyera ku niguo utuo umwe hamwe na Kristo Jesu niguo utuo umwe thiini wa thamaki wa Ngai niguo utuike matigari
maria matuiro matigali ne gai ne todo wawe mwene kweyendera ukamenyerako agikorwa gutura kwa kunyumba agikorwa ndugaji thini wa nyumba ya gai agikorwa gutura maundo ine ma mate maria matari keguni agikorwa gutura johi ne agikorwa gutura maraya ine agikorwa gutura tigara ine agikorwa gutura maundo ine ma maikuo agikorwa gutura maundo ine ma uri awe urenda kuigua ona kuona agikorwa urenda okwenda kuigua uri awe ndaga agikorwa urenda okufuata arata aku agikorwa urenda okufuata maundo maria wewe ndaga mundu wa ngai ukagunikirako niguo wote kumenya thiri iria yokire na Kristo Jesu gukothe agiuka kieheria maundu mothe na kimagia hinya na kimanina maria mona gwata me bata muno akiuga matiri undu marahota gukinyaneria na nikio okire akirehwo ni ithe na nikio oigaga atiriri undu uria wothe njaragia na uria njikaga ndumaine na niĩ ende umaine na ithe witu oh, haleluya na niĩ ngauga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũrĩa wothe ndĩraria na ũrĩa njĩkaga umaine na Kristo Jesu nĩ tondũ nĩwe ũnjĩkĩraga hinya na nĩwe ũhotithagia kũrũgama o mũthenya o mũthenya ngahota kwaria ndeto ciake ngahota kwaria ndeto ciake o iria we atuĩte na iria nongereru kũringana na ũrĩa ũtugi wake woigana mũndũ wa ngai nĩ ngwaria njuge atĩrĩrĩ atĩ hatarĩ ngai hatirĩ na gũthiĩ na mbere hatarĩ ngai na hatarĩ Jesu Kristo na hatarĩ thakame yake na hatarĩ wĩtĩkio wa kiugo kĩa ngai gũtirĩ kũrũgama na gũtirĩ kĩrathimo ona kĩmwe kĩngĩgũkinyĩra ona ũngĩtũra ũinaga rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩ kĩrathimo kĩa Jakubu kĩa Iburahĩmu ona kĩao ĩyo na kĩa Musa ngai wa Iburahĩmu ngai wa Isaka na ngai wa Jakubu ndakwĩra ũũ gũtirĩ kĩrathimo ona kĩmwe kwĩgwatĩra mũndũ amenyaga nĩ egwatĩire kĩrathimo kĩa ngai nakĩ kana nĩ egwatĩire kĩrathimo kĩa Iburahĩmu hĩndĩ ĩrĩa arĩkia gwĩtĩkia wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Kristo Jesu hĩndĩ ĩrĩa okire agĩtharũria wĩra wa mũcukani hĩndĩ ĩrĩa okire agĩtharũria akĩeheria watho wothe na akĩũkinyia mũico hĩndĩ ĩrĩa okire akiuga mothe nĩ mathira hĩndĩ ĩrĩa okire akiuga atĩ we nĩwe mũico wa onabii nĩwe mũico wa anabii ũtirĩ mũnabii ũngĩ ũkarũgama thutha wake na gũtirĩ mũnabii ũngĩ ũkarũgama mbere yake we nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe mũico wa ũnabii wothe kwoguo mũndũ wa ngai we ũrathikĩrĩria nawe ũrerorera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ menya wega harĩ ngai nĩho hena kĩhoto harĩ Jesu Kristo nĩho hena kĩhoto na ndagũthaitha ona ũngĩkorwo nĩwĩtĩkĩtie ngai na njĩra ĩhana atĩa ũtetĩkĩtie wĩra wa Kristo nĩ tũhũ tondũ ũguo nĩguo ithe oiga ithe ngai ũguo nĩguo oiga amũrehire akinyie maũndũ mothe mũico amũrehire atũkangie wĩra wothe wa mũcukani amũrehire athengie watho wa Musa arehe watho ũngĩ mwerũ ũrĩa umaine nake rĩu rĩ nĩ ngwenda ningĩ tume hau nĩ twathoma mwari wa 25 atĩ nĩ ahotaga kũhonokia kũna arĩa makuhagĩrĩria ngai ona kũmahoera ũndũ ũcio nĩ ũngenetie mũno atĩ Jesu aroiga atĩa maandĩko maroiga atĩa tareke njokera mũraini ũcio wa 25 ũigue nĩ amahoyagĩrwo nĩ Jesu ona nĩ ya ngai ahoyagĩra atĩ ningĩ nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ahotaga kũhonokia kũna nĩ ahotaga kũhonokia kũna ũkũna andũ arĩa makuhagĩrĩria ngai mathiĩrĩire harĩ we nĩ waigua mathiĩrĩire harĩ ũ he Jesu mathiĩrĩire ha Jesu magakuhĩrĩria ngai kũhĩtũkĩra Kristo Jesu kuona atĩ atũraga muoyo hĩndĩ ciothe nĩguo amahoyagĩre wĩra wa Kristo nĩ ũrĩkũ wĩra wa Kristo Jesu mwonokia witũ nĩ gũtũhoyagĩra na hoyagĩra
Aria makuhereirie. Aria makuagereria. Harewe. Aria makuagereria. Hare Kristo Jesu. Asio neo gai witu. Ahoya gira. Na neo ateithagia. Leke tuthio na mbere. Tuthome. Teine wa ahibirania inyanya. This time, tulahodera ifukuri ya Hebrews. Tonereare tie muno okinyane runo gaseru osio wadu tirewe moyo wake. Neguwa ado ode matole moyo. Teine wa ahibirania inyanya, mohali wa iko mina igere ero igatelele. Ahibirania inyanya, mohali wa iko mina igere nejoe we nakaramu nakaratadi. Hariondo tuwali rie teine wa ahibirania iko mi. Na toke wana na jira ya tiganete. Leu omothe. Direnda tuso direnda teine wa ahibirania inyanya. Mwari wa iko mina igere lo igaterere. Ateneo do nega makirera waganu wao. Neodo nega makirera waganu. Neodo nega makirera waganu wao. Ona mome hiya mao. Digaza waka kumaririka na ore ore. Mudu wade osio otiere ile muhaidiole ya watu edifae. Onyita wega. Mura inio watu edifae wa. Ahibirania mogo waja. Mwari watu edifae. Ahibirania mogo waja. Mwari watu edifae. Ulea waika mudu ulea wade otia gira hare Jesu. Newe gai nake ahoya gira. Mudo sio newe kiwo kia gai kira iga aterere o modi. Ate neodo, nega amalekera waganu hao. Aduwa sio mede ino wa Kristo. Aduwa sio makinyaga kure gai najira ya Kristo Jesu. Asio neo gai ni aro iga neo ahoya gira. Neo aikara gira. Neo ala adimaga. Neo akinyaga liradimo ilia ere ila ifurahemu. Neo atomaga matore na dayo. Na no agato mamone mwe watene na tene. Todo madiko maratuera. Ohoro wa matigari. Matigari. Ohoro wa matigari. Yes. Madiko maralia ohoro wa matigari. Na angikoro ni ohoro wa matigari. Kwa wane kore ado mani niro. Mage dira pio. Makiaela pio kaimana. Matire matikone karege. Na matikai kwe karege tondo ni mehe hirio. No Jehovah kera dugata yake Elijah. Ate nende akua matale maina merera mehi ya nano. Dena matigari giri momo waja. Dena o matale maina merera mehi ya nano. Kuogwa niye diyo kana wewe omwa wa matigari. Niye diyo kana wewe omwa wale ya matale maina merera mehi ya nano. Mudo wa gaida mudha ida. Neke otuwe ke omwe. Netodo ga yungo ni kwarenda. Kiwa kia gege kwa iga terere. Teine wa ifuku. Teine wa mwa yusu wa ito mina igere. Ate neodo. Nega makirela waganu hao. Ona mwame hiya mao. Digasa wakako maririka na ore ore. Osio ne Jesu Kristo oralia oro osio. Osio nega ine wito. Kweto kira Kristo Jesu. Amo watidetia kuga. Ate. Wana dabu omote igoro. Todo nini edena hinyana watu wako watakonina mehia mwode makeredi. Aduwalia mwode megu kati jolo hare nie. Kana mekwende wati hare ide witoko hetokera nie. Nega makirela mehia mao. Naguwa waganu wao dogaso kakoliri kanuo. Mehia mao na waganu wao. Itigaso kakoliri kanuo ore ore. Tene na tene itikali ganina. Itikali rikanuo. Tene na tene matikali rikanuo. Mwondo dreda huko iraterele. Mwondi kereria. Mwondi kereria. Mwotumia wena hawogwa. Mwothuri wena hawogwa. Mwanake wena hawogwa. Mwiretu wena hawogwa na wekana. Daku iraterele wege toka. Geke wena idonyike. Oteda wakotie thini wanyomba ya gai. Wemo theni oyo. Uga wadhi yako wama wethera siyanasi yaku. Daku iraterele. Gaidale na horo na kumenya kana wemo theni. Gaidale na horo na kumenya kana wege toga. Gaidale na horo na kumenya kana wema odura agara ginyo na mamerimo. Odure ya munane ni aterere. Ada ya dile muru we Kristo Jesu. Neguwa oke ehelye. Meria maitoma mede bayode. Todorere. Turuwala tuwaruwalira. Turuwala gane todo wa mehia. Todena gane todo wa mehia. Tukwa gara gama udo.
maudini marito ni tondo wa mehia na ke Jesu akiuga ati mehia mao na waganu wao itigacoka kuririkanwo ta menya ngai angiriganirwo ngai angiriganirwo ni maundu maria mothe uraho maria mothe matumire otuike mwihia ri ta njira omothe uyu kana kwi mundu ungi kugitira hinya meri mwingi ukake kahitukira hari we tari kiruru thina wa mbeca woko kahitukira hari we tari kiruru ni taro uo ruria rukaru itukite na gutire kindu rukunina no ni rukuruta na muno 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 no kona tarungeheria ona ona mitika na rugoithie no riri mandiko maranjira ruhitukaga na rugatiga muti ni waina mabiu na wahutia thi no thutha waruo kuhituka ukarugama ni ngenaga muno ni gukorwo thiini wa Kristo Jesu ni tondu ni madana inama ngahana ta ndahutia thi ndanakua ngoro ngaigua biu biu ona kaba gukua ndanagira maundu-ini maritu ona ndiri o thiini wa witikio no riri mahitukaga hari nie tari kiruru kana taruhuho ndukamake we urathikiriria wewe thiini wa Kristo Jesu na njira ya witikio wa mutharaba uria thakame iria yaitirwo mutharaba-ini ndakwira uu nduri hindi ukaangamia ni tondu maundu maria mothe mucukani ararugamaga tuguthitangira gutiri hindi ngai akamona ni tondu araugire atiri thiini wa mandiko make ndikana ati we ndaririkanaga ona ndonaga na ndathikagiriria maundu maria mothe managera thiini wamo kuma riria wetikirie Jesu Kristo wahananire nake na uturaga umbere yake uthio-ini wa Ngai tondu we wi thiini wa Kristo na Kristo embere ya Ngai Kristo e thiini wa Ngai ona we uturaga thiini wa Ngai we witikitie uriukio uria Kristo Jesu okire naguo mundu uria uriukitio ni Kristo ndari na mwiri uyu wa gukua ni tondu mwiri wa gukua ni urikitie kuninwo mwiri wa gukua ni urikitie kwehenjwo mwiri wa gukua ni urikitie kuninwo kaimana ugatigirwo o mwiri wa roho uria utari hindi ugakua ringi uria utari hindi ugathina ringi roho niguo mundu roho niguo mundu mwiri uyu wikwaguo na wira waguo we ni ukinye na wira wa mwiri uyu nduri kiguni ona hanini wira wa mwiri uyu nduri kiguni ona hanini o ta uria na wa Jesu Kristo utagiire kiguni ona hanini mwiri uyu twinaguo ni tondu wa kuruta wira wa Ngai niguo ukue roho wa Ngai thiini witu utwarithie ukamenyithie andu uhoro wa ndumiriri ya Ngai no riria ugakinya muico ona roho ucio ndagatwarwo ringi ni muico agakinya nake acoke kuri ithe mundu wa Ngai hothira mwiri waku wega hothira mwiri waku wega hothira mwiri ucio ari nyumba ya gutwara roho mutheru wa Ngai uria wokire na Jesu Kristo hindi iria ariukire kaburi-ini hindi iria ariukire kuma kuri aria akuo mwiri ucio ri niguo Jesu Kristo ahuthagira hindi iria waiguaga ni athiite Galilea ni athiite Jerusalemu ni athiite akuria gwothe athiaga mahinda macio athiaga ri akuaga ni mwiri ucio wakuaga wega wa Ngai roho wa Ngai kana kiugo kia Ngai ugathii gutwara naguo riria wakomire Jesu Kristo ambatire kuri ithe na riu aikaire guoko-ini kwa uria kwa Ngai ahurukite atwetereire ithue aruteire igongona riega na ria uhotani na riria ri na uhinya na riria riri na uhoti wa kunduria muoyo tene na tene riria ri na uhoti wa gutuma honage riria ri na uhoti igongona riu ria gutuma ngie na indo ciothe guku muhuro uyu wa riua riria ri na uhoti wa gutuma njaragie uthamaki na unene wa ithe witu kuringana na uria Ngai witu endete ni ndirakena muno ni tondu ithe witu ni mwihokeku ni ndirakena muno ni tondu ithe witu ni mwene hinya ndirakena muno ni tondu mawiko make maturaga tene na tene tukirora hau murainyi uge ni ndirenda tuzothererie mwari wa 13 mwari wa 13 roiga atire tathikiriria murainyi uyu tondu ni uhana unge handu fulani murainyi uyu ni uhana unge handu fulani twathomete na hau kabere thiko-ini cia haria kiambiriria-ini bibilia iroiga atiri mweri wa 13 na riri agwete kirikaniro kieru ri ni gutua atuire kiria kia mbere gikuru ati riria Jesu Kristo okire na igongona riake riu riagwitikirika bibilia iratwira atiriri ni gutua atuire kiria gikuru akieheria kiria gikuru akirehe kiria kieru eheririe kiria gikuru akirehe kiria kieru niguo kiria kieru gituike gia gutungatira andu
kuma kiambereria nginya kirekero na kirekanero kiu kiero getire gekuo theine wakeo kirekanero kiu kiero getire thena theine wakeo kirekanero kiu kiero kire kiria githeine wakeo ni otugi na uhoro wa ma ni otugi na uhoro wa ma ni otugi na otonga theine wa kirekanero kiu kiero na nikio mwari wa 13 iroiga atiriri na riri agweta kirekanero kiero ri negotua atuire kiria gya kiambere igikuru na kio kindu okiria kirakura na gigatuika gya tene nikikirie kufueria ovyo kwoguo ri mundu uria wothe wi thiini wa kirekanero kiria gikuru tamenya maandiko matiramuri recognize ni ucio niguo undu uria munene muno na umakagia thiini wa maandiko mundu uria wothe wi thiini wa watho wa Musa darari koko na iso hando ni madiko no dagiretio kumaria na dagiretio gweka undu wothe iguru riamo dagiretio tondu wa mundu wothe wi thiini wa thamaki ucio abataragwo gweka maundu agabatara kwegocithia akabatara o kweyungururia akabatara o kunoga kuria gwetagwo kunoga kwa thiu thithino yake igaitika nyingi muno ni tondu kirikaniro kiria giokire na Musa kana watho uria wokire na Musa wokire wi wa wira no uyu urokire na Jesu arerire mutumia uria wanyititwo agitharia kuma omothe ni ndagotua muthingu ni kuri mundu wa guthitanga ona nie ndigo guthitanga kwoguo kuma omothe thie na ndukanehie ringi ni ndagotua muthingu tondu kwagiriire kuhurwo na mahiga oh haleluya ngai akigiria ahurwo na mahiga jesu akigiria ahurwo na mahiga ni aria mehitite na magataima uhoro wa kumunina no ngai witu no jesu witu akimwira nie njukite na uhoro wa ma na uhoro mwega na uhoro wa uthingu amukira uthingu kuma umuthi na uthie na mbere mundu wa ngai ni enda ukwira atiriri umuthi kwina uthingu umuthi kwina uhoro wa ma umuthi kwina muoyo umuthi gutire mehia umuthi gutire gikuo muoyo niguo jesu aturehire umuthi wona wetikira kuigua mugambo wake iyo ni revelation wetikira kuigua mugambo wake tiga kuumia ngoro ta uria momirie ngoro ciao maithe maitu ma tene momirie ngoro ciao makiraga kuigua mugambo wa ngai ati tiga kuumia ngoro tondu ndi murango-ini waku ngiringaringa wona waigua mugambo wakwa no utonye thiini onake ngai ni egukwigwatira na atuike muthamaki muturire-ini waku kwoguo mundu wa ngai umuthi ni ndirakena ni tondu wa kiugo giki kiranjira uu ati kirikaniro kiria gia tene hindi iria kiria kieru giokire kiu giatuirwo gikuru na kiarikia gutuo gikuru gutire hindi gigothie na mbere ringi nyonaga ndagura nguo njeru nguo iria yuma ho njeru ya mbere kuma hau na hau nyonaga ya Alisha ituikaga nguru na ngaiguaga ngoro yakwa niri undu ngirenda irenda gwikira nguo iyo njeru ona ingithie na kuu uguo ngureka metha iria yuma ho ni kweheria njeheragia ngai gewe ngi njeru kwoguo mundu wa ngai oguo wonaga tugika maundu miturire-ini itu noguo nginya ona thamaki-ini wa ngai utari hindi iria jesu okire hindi iria adamu ari kuo mena awa moka Musa na kereria zokiri ya geuka Adamu na awa magetiga usoka yani makiehera idenya inereu Musa oka geikare na gete miaka mirongo kwena na miaka magana mana madhate Musa agithamaka kwitukira watho riria Jesu Kristo arokire araikaria Musa thi uhoro wa hindi ya Adamu na awa ndunatuma undu ona umwe mwega wa uthingu ukinyanire uhoro wa Musa wa watho ndunatuma undu ona umwe mwega wa uthingu ukinyanire no riria Jesu Kristo arokire aratumire uthingu wa ngai wonekane uiguike wikike na utaukike tondu maandiko maya make ni mataurite uhoro ucio wega biu kuringana na uria gwekikire matina macio me matatu matina ni matatu mahe hindi ya Adamu na Hawa hindi ya Musa
na ke Jesu aroka kuma kamili samothe na nikiare tiro muthinjeri ngai uri amunene uri a utare hede agakinya muisho ari angiothe ni makinyaga muisho no Jesu Kristo dare hede agakinya muisho gake nio muno ni kirikaniro kiu gege tutareria maundu macio mothe ni tondu wa ngai haure hena muhari unge gwenda tweturore uhananetio uhananetio na Hebrews 10:18 ahibirania ikomi muhari wa ikomi na inyanya ukoiga atiriri ucio na wa muhari wa ikomi na ithatu ucio muhari wa ikomi na inyanya muhari wa muhari Hebrews inyanya muhari wa ikomi na ithatu ni uhananetio na muhari wa Hebrews ikomi muhari wa ikomi na inyanya reke tuthome na rere macio marekia kurekanirwo gutingicoka kurutwo ihaki ria mehia hindi iria Jesu Kristo muhari wa ikumi na inyanya muhari wa ikumi na ithatu inyanya watwira wega watwira atiriri ati na riri ikumi na ithatu na riri agweta kirikaniro kieruri nigutua atwire kiria kia mbere gikuru kwoguo ri kiu gikuru gikieherio leo naguo muhari uyu wa 10 kiria hibirania 10 muhari wa 10 na inyanya iratwira atiriri na riri macio marekia kurekanirwo kurekanirwo gutingicoka gutuo ihaki ria mehia kwoguo hindi iria Jesu okire akieheria kirikaniro kiria gikuru kiria kieru gikiona handu ni undu umwe na kuga hindi iria Jesu Kristo okire akiruta igongona rimwe ria kuigana kuhitukira hema ya mwiri wake na nikio gikuo kia mutharaba-ini agicoka akiriuka thiku ya gatatu bibilia iratwira atiriri mehia maria andu maturaga maheraga mathiaga tweri-ini magitwaraga ng'ondu ona ndegwa iria ciarutagwo ni athinjeri ngai ni undu wao ene na tugandu turia twarutagwo ni undu wa isiraeli ati maundu magongona macio mothe ngai akiu jesu akiuga ni mathira jesu akimeheria akiuga igongona riu aruta rimwe riake ria kuigana nirio rirabatarania nindirakena muno ni tondu wa kuona atiriri na riri macio marekia kurekanirwo gutingicoka gukorwo kurutwo